kurathime Karagu tu agorire kanitha-ini mundu munini na ndona ekite kaundu kanitha-ini kena mahitia Karagu Ngai akurathime haleluya Adoya meha othe ngihoya kuga Karagu arathimwo onacio marakwamite gota rwenda rwa mbũmbũi watatokomea mbali haleluya Biblia irauga thiini wa thimo Rama 22 mundu mukamũrogi ndakanae kwature muoyo Biblia ni mundu mukake ndakanature ki ugai arotoma Karagu naguo muti utari na matunda nduikagirio mahiga niki Mubao nduikirio mahiga ataragikirio mahiga tondu hena matunda na tondu ninyitagira Karagu na mahoya na ciana ciakwa ndicinagira na mahoya haleluya ataendelea mbali niguo gwakwa ni gwa kurathi ngari ya mbere nio yagira Karagu arwara na hindi amĩcokirie injini etagwo Nissan Primera yagire fine rĩu akorirwo mathira tene ta mahiũ na nyiwa Karagu ndarabatara ngari kana tiguo we ũtarĩ na ngari nĩwe wĩna nyingĩ tondu ya pasta ya bishop ya gukua ugukore ngiki atia wo mundu ũtarĩ ngari nĩũkoragwo na ngari ki nĩ muoyo guo mũrĩ muoyo no tocio twamaka mũno kũrĩ andũ meroha gĩtũyũ nĩ gĩtũyũ acio tigana nao haleluya amen na ndiri guoya ndamũrie hĩndĩ wengi nĩona mĩkora ndĩrĩ anjeheria bara wahũra 11 kinya kate kata wari urakata tu unani ukakuate muthuri wona wina mbugi umwehereri niyo guikia haleluya amen ukanyina wa bari uja hapa ndiga na yule kuweta mutumia wakwa nogo ndimenyerete gwita mundu mbi Oyo mutumia ke na merudio mira ikutanire wewe kitatia usialete ndogeithia ndo atoe Bwana sifiwe haleluya nikaimba Bwana ni roho amen Bwana sifiwe amen Bwana sifiwe amen na murukure wikwagira mwana ule ukirwana ni ule ukigui mumo mumo beto urongisi aroga mwana we ompa Bwana sifiwe wewe ikwaga wimbo mwana wa mundu athoma wega ukararo githio thituko ukimuthikagira ithito Ngai arogukania Bwana sifiwe Ngai arogurani ukiwara ndungata Ngai Karagu Ngai amwike amen umenye maguhoto tanena mwana Karagu Tavoma lahuri 119 kama harika 117 119 uigore Ngai aroiga Tafuri igana rĩa 19 mwari wa igana rĩa 17 Odiragirire jikarage ndi muhonoku no gwe haleluya Odiragirire jikarage ndi muhonoku ndirabere dole onobo etie metugo area wathamire dole no banete metugo tena yako ya ndoa ya mtu haleluya ni arogi matimakagia na ndirugire kagio-ini mundu ere marĩtwa marogi mothe na tukamũigĩrĩra kĩrĩa yandĩkaga ngacoka ngakanja na ndĩthiĩ wiki igĩrĩ nĩguo mũhithĩte ngoma awezi enda sikubiri ina mbere arĩa matiganĩte arĩa othe macangaga matiganĩte na mĩtugo ĩyo yaku rĩ we nĩ gũtemba ũmatembete ũrĩ watembwo nĩ mũndũ mũcomi akuwe nyitwo nĩ arangĩ akara macangaga matiga mĩtugo ya Ngai athanĩte no Karagu areka wendiaga nĩ matuine nĩ kũmatemba amatembaga nĩ gũtemba nĩkĩ ti mũndũ mũcomi nĩ gũcenjia thithi tunabadilisha kama sokwe haleluya ekatuigwe amukwehendiga kumehenagia naku Paulo oguo marehenia ati Karagu ni wakumuhota onamwe ao anyu inywe mwe haha kuri o maikagia mahiga andu akehitha
Na kĩgoco. Itana guoko. Mwathani. Tware kĩono gwĩkagia. Ngũgwa. Na no aratake. Na no aingia kahiga. Na no marambamĩte gũta rwenda rwa mbũmbũi. Nĩ na mbere. Wĩrĩ wakwa nĩ ũringagwo nĩ thithi nĩ ũndũ wa guoya waku. Ini. Ona matuĩro macio maku ngakĩmetia. Kame ũrĩtie mũndũ ũtatigĩrĩte Ngai no atiria nduta ya mũtu. Nĩ Jesũ. Nĩ Jesũ. Ekire atĩa? Ona rũcinĩ gũkũgoma Etirie mĩgate. andũ 7,000 makĩheo mĩgate na gũtigara mbaũ mũgwanja. Na mĩgate ĩgĩgatĩa? Na makĩrwo mũngania. Na nĩ maugaga atĩ kaũndũ atĩ atumia na ihĩ matiarĩ atarĩ. Kau atumia matirĩ vario. Andũ aya megũnjwo ingĩgũra. Reke tũigue. Niĩ maũndũ marĩa ndũire njĩkaga no marĩa mangĩ. Maũndũ marĩa njĩkaga no ta maya, ũrona maya, gauti motu, no makĩhoto, harĩ kĩndũ gĩaku kĩiye. Aca. Ũrakĩnyitwo nĩ igunyũ ciake. Na kũrĩa ũkĩgunyũ kĩndũ arĩa gatũgĩtiga, andũ arĩa kwega mwaki-inĩ. Kĩau, kĩgunyũ kĩau. Kĩandũ arĩa beberu. Beberu nĩ kĩ? Nĩ mũhĩndĩ. Beberu nĩ thenge. Aya. Juga nĩ ahĩndĩ. Aya, ketũigue. O marĩa ma ũthingu. O marĩa ma ũthingu. Ndũgakĩndekererie arĩa mahinyagĩrĩria. Wĩrokĩra karangũ nĩ ũndũ wa gwĩka wega. Ngai nĩ arega. Ndũgeke atĩa? Ndakahinyĩrĩrio. Ndũkarekererie harĩ andũ arĩa mahinyanagĩrĩria. Thiĩ na mbere. Ngata ĩno yaku mĩgwatie ithaga rĩa atĩ No nĩ mĩkaga wega. Nĩũkũgũra ngari ĩngĩ na ĩngĩ. Ndungata ĩno ĩthaga ĩrathandwo mũtu. Wee Ngai ũmĩgwatie thaga. No nĩ mĩkaga wega. Kũgwatio nĩ Ngai. Ũcio nĩ kaũndũ kahũthũ. Ti gwakana. Rũtirĩ ũrimũ. Thiĩ na mbere. ũndutaga mĩtugo ĩrĩa mĩathane nĩwe. Ũndutaga mĩtugo ta ĩno rĩu ĩrekwo. Ĩyo mũreka. Kũbĩa. Nĩguo. Tondũ ndĩ o ndungata yaku-rĩ, njĩkĩra mbuguĩro. Njĩkĩra mbuguĩro. Memori mũndũ nĩ haha. Haha gĩgũka. Haha. Nĩgetha ahotage kũmenya ũguni wa mawĩra marĩa maku. Kũmenya ũguni wa mawĩra marĩa maku. Na ndĩtwe mũkoragia haha. Ndona ini. Na arĩa mũtumia reke ndĩmwĩre ũrĩa wĩnaga ina biũ. Tondũ mũtumia wa Daudi anyũrũririe kĩgoco. Etagwo Mikali. Tondũ Daudi ainire ngũĩ ikĩgwa. Mũtumia agĩtheka. Akĩra Daudi nĩ gwĩcũmbũkithĩrĩka atĩa. Nake Ngai akiuga ũyũ ndakagĩa mwana akuire arĩ thata nĩ ũndũ wa kũnyũrũria kĩgoco. Ngai. Haleluya. Haleluya. Anyũrũrĩtie kĩ? Kĩgwa. Koguo acio mũinaga mũkagoca Jehova. Mũtarĩ na kĩ? Kana tiguo? Mũtarĩ na ithe? Ona ithe nyinaga cumbĩ nĩ kiro, cukari nĩ kiro, mwagorithire karia thimo kiro na wĩinĩre tara nĩ thiri. Kutia gĩbungo nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Ngai aromũrathima. Tũrutire gĩbungo. Ĩĩ. Aya. Hingo nĩ nginyu Jehova eke ũndũ. Hingo nĩ nginyu. Mũmega. Tondeke kĩ? Oti mũtu. Ũcio ũraragia-rĩ atĩ ũrakara mwathiga magũrũ-rĩ aramũteithirie na kĩ? Na ndamũrire angĩkagĩa mũndũ ũramũgia ahũrĩre thimũ. Nĩona ndikũbatara ũteithio. Harũrũke ta kĩrĩa. Ndiraigua hau. Na njoke no mũndũ thiĩ nake na ngari. No kũmwĩkĩra buti. Na niĩ kũrĩa ngũruta andũ a kũmwĩkĩra ndakorie. Aca. Kawĩra kau nĩ njũĩ. Nĩgũkorwo andũ nĩmathahĩtie kĩrĩra gĩaku. Andũ magatahia kĩrĩra. Ũramba mwanake mũgũrũta ũyũ areka wega. Ithuĩ ũroragaria. Ũyũ mũrathime. Nĩ gũthahia. Kana tiguo? Gũthahia. Arĩ gũkũheo mũtu. Gũkũ. Na mũtikamũime. Kũrerwo mũndũ gũthũire angĩũka gwaku mũhe arĩa anyue. Okandaga kũnyua ũmũhe anyue tondũ we koguo nĩ ta makara mena mwaki wamũithĩria kĩongo. Gĩkani aroma 12. Aroma kĩndũ 12. Tondũ ũcio nĩ kwenda niĩ ngĩendete maathani maku. Ona gũkĩra thahabu. Ona gũkĩra thahabu. Gwata o ĩrĩa njega mũno. Gwata ĩrĩa theru biũ. Na nĩkĩo nyonaga atĩ mataaro maku mothe no marũngĩrĩru na ngathũũra njĩra o yothe ya ũrongo. Aragĩtarwo nĩ Ngai. Ũhoro ũcio ũgekĩrwo memory thĩinĩ wa kĩongo kĩu. Na kĩongo nĩ kompiuta. Ũngĩona mũndũ wa kũringa kĩongo arenda ũgũrũke kana ũrĩte. Arenda kompiuta
ehanu haleluya haleluya no ni mundu murathime arekire undu munene muno na niramaka na indirakena mundu gutigawe wa ngirita magana meri gioka gwitirio maguta maguta mau nikio mokire marute we haleluya nako we murogi na waragi uri mucio rari kumo muthi utige au ngire ndeto cia iheti ni muiheti niki ni mama wa kongwe mundu mukuru rareka ni kigo hamure kigo kiritu tondu ne twakera ni getheruka wai karanga ine we no kure ne twakera ni getheruka Egia rutia to wa. Na nikio yonaga ati mataro maku mothe ni marugireru. Ona gathura njira o yothe ya urongo. Mawira maku mekegeganio muno. Nikio ngoro yakwa imarumagia. Nikio ngoro yakaraku irumihori. Na iyo mukanyita maru. Na acio mahotha na acio maru. Mundu mwe arangurire ite cia kanitha 12 na ndathia kanitha. Mundu ucio arehe indo na rori. Ugeragurira ma speaker rucine ne hujagia me hau mundu cia rathimetwo muno guoko kuria kuheanaga ndu wikaga atia ni wono gikia mahiga karango ari murathime na thio thome ndari 22 tutiguthoma ithaa riri mundu wetagwo para mu agithi kuruma aisra erio uthio marathime digiri ya mwitaragia ta mundu igitumura kanwa kimwariria mundu ari muritu ndari wote ngude radia niki ndari 22 tathio thome haleluya ndukia hu nigo turekete mohoro maku magetaurwo ni marihaga utheri ohega ni mohegagia uria utari mugi mundu mukingita gwa kohega kana ona gatuma tumugoro gatumura kanwa ona ngoro gatuma yamu ni kwiriria ndiririe mathani makwa ni ndathia na tamahiu kiratu kia mbere ya kwenda cinaga na ki na ruhiu getagwo marina ndathire kuria mwire tuna kianda akenya ti mukinyi wa gweka atia ura ndahunyukite ura ndaona kana ni eka rwimbo ndahunyukite ngima kwa oinga haleluya azo kia gioka makirutarira na my story haria akiuga ni ndamaka tondu mai ma mundu mamuhituka agitua ki wajukone ajuritie ngimurega nake akiri mweroi ale muthaka kuri andu athaka no haria henda guthaka muno arenda guthaka muno ndimwire ni ha ni ha kiogo kika goraka ora ndone mundu cina digiri hana gukwe haleluya aha na haha kana tiguo ale mwire mundi ore bora ugire atiriri mundu mugine therie ori wari gukuthi egurire kiraro na ki mundu to cura ruma karago no kegwa kumwe kiraro ya kuruma au ni ka bara mu kana akorwa akirwa kanye mukari arawa na tero igo tutwara ate burumu waga kumutwara abirie gucora akuwe TV na ale mundu mura kiri oguo inde mwire ni kurikia ndirarikia arenda gwicukumithia aragora radio ya TV arathecera kure mabati iguru amekora yokire gutua yethire TV gikatia ya kulire ki radio alafu Terekera ukinyerie wega wa ukinyerie karago wega wa to uria endi ritwa riaku magiriirwo ni gwiko agu ajua mumu magaririe mwagirwo ni gwiko niguo kuge na ngano kinya hau haya ni wega ngai amurathime tulia imani sijui kama kairetu yera karagoka ndego hari kigo kana kwa gweta na no nyende ucio ukweherere kai amurathime okay marero mami jamijirie mai ma guthahurana kana mai ma kurathima ukata cia ngai yetagiririo the rodo ena mukanyeri nikiragireri eki kana tiguo Jehova muthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ
nĩ ndanyiha mũno mũno nĩ mbere yaku na mbere ya andũ aya othe me haha mũthamaki wĩ Ngai wĩ hinya Ngai ũhotanaga mũthamaki Ngai thũ citũ nĩ ndakũnengera mũthamaki Ngai igarũrũke Ngai wana na magĩthiĩ na mbere maregete kũgarũrũka Ngai wa Isiraeli baba nĩ ndakũnengera ũmeke ũrĩa ũkwenda nayo ndungata yaku nyina wa Karangũ na ithe wa Karangũ na mũtumia wa Karangũ na ciana ciake Jehova Ngai watha wĩtĩkĩre kũmarathima Ngai wa Isiraeli harĩ kiugo kĩnene auga kũrĩ andũ manogaga atĩ nĩ ũndũ wa gũciara na makaria maũndũ maingĩ mũthamaki no kĩrathimo kĩa mũciari kĩa mwana Ngai wa Isiraeli kiuma harĩ mũciari nĩ kĩndũ kĩ bata mũthamaki Ngai na tondũ maguta maku marĩa ũranjitĩrĩirie Ngai watha mwathani ndungata yaku Karangũ nĩ anyitire mbaru ũhoro ũyũ na akĩruta wĩra mũnene mũno mũno Ngai watha ndakũhoya baba wĩtĩkĩre kũmũrathima ũmũgitĩre gwĩ thũ ciake thũ ciake ikĩgoka na gacĩra kamwe ikĩmũkĩrĩra ũgaciruhunjĩra njĩra mũgwanja mũthamaki ndakũhoya njũĩ Ngai wĩ hinya na ũhoti Ngai kwenda-inĩ gwaku Ngai roho na Jesũ mkuu witũ ndahoya Ngai baba rathima ndungata ici kwenda-inĩ gwaku Ngai na kwa roho na kwa Jesũ mkuu witũ Ngai baba rathima ndungata ici na kwa roho na kwa Jesũ mkuu witũ marathimwo nĩwe na roho na Jesũ mkuu witũ amen Kenya mbere na maitũguo nĩwe mũkũrũ Ngai agũikaragie na akũmenyagĩrĩre na agũtĩagĩre gĩthithi gĩake Ngai agũikaragie na akũmenyagĩrĩre na agũtĩagĩre gĩthithi gĩake Ngai agũikaragie na akũmenyagĩrĩre na agũtĩagĩre gĩthithi gĩake guoko Ngai arorathime na agũikaragie na agũtĩagĩre gĩthithi gĩake Ngai agũikaragie na akũmenyagĩrĩre na agũtĩagĩre gĩthithi gĩake Ngai agũikaragie na akũmenyagĩrĩre na agũtĩagĩre gĩthithi gĩake amen ndikwenda kuongerera ũndũ ũngĩ tondũ gĩkũ kiuga riũa rĩtiĩtagĩrĩra kĩ na inyuĩ inyuothe nĩ mwarathimwo nĩ bishop acio othe moka nake ũcio ũretwo agĩtũ agarũrũ Mũtikiuge ameni. naheo mũtu naheo kĩ mũtu Mũtikiuge ameni. Tũtiarathimwo. Rĩu haha Karangũ